Motungata harĩ ngari cia mũingĩ makoretwo mategũkenia athii, kũrĩa ngari ici nyingĩ ikoragwo na inegene rĩtarĩ na gĩthimi, arĩa maihũragia ngari ici gũkorwo makĩgucanĩria athii na amwe ao kũruma athii kana angĩ kũhũthĩra kanya kau kũiya athii arĩa maratungatĩra. Jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. No ũtungata ngari-inĩ ici cia ũkui wa mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩcenjia na ikĩro itiganĩte mũno makĩria harĩ gũcindanĩra na kũgucĩrĩria athii, o sacco ĩgĩetha njĩra iria ingĩhota kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa athii arĩa marenda motungata mao. Na mwena wa Naikuru kũrĩ na ũndũ wa mwanya. Mahinda maingĩ tũkoragwo tũkĩmona ndege-inĩ kana mĩgithi-inĩ magemete ma makĩheana motungata na njĩra ngacĩru. No rĩu mũciĩ-inĩ wa Naikuru no wĩcirie wetereire kũingĩra ndege kana mũgithi ũtungatĩrwo nĩ nyarari ici ng'emu, na arũme aya arĩa rĩu macenjetie mũtugo wa gũtharanwo kwa athii, gũikanio ona kana kũgucanĩrio rĩrĩa ũretha ngari ĩrĩa ũkũingĩra. Nĩ sacco-inĩ ya ũkui wa Prestige kũrĩa tũrakorana na airĩtu aya mehumbĩte ta air hostess magĩtungatĩra athii arĩa marahũthĩra ngari ici thabarĩ-inĩ ciao. Kũingĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ wa matatũ nĩ atumia arĩa ti makanga a kawaida nĩ marehete ũgarũrũku mũnene harĩ motungata matiganĩte sekta-inĩ ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Wakinya ta mũthii stage-inĩ ĩno ya matatũ ici ũgatugwo nĩ matatu hostess aya arĩa marakwamũkĩra na kuoya mũrigo waku magakũigĩra harĩa ũbatiĩ na ũkonio ha gũikara ngari-inĩ. Na ngari yaiyũra mbere ya kwambia thabarĩ yaku. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Alice Wanjikũ wa mĩaka 23 nĩ ũmwe wao na ũrĩa ũthomeire warimũ, na thengia ya gĩthomo gĩake nĩ ũmwe wa arĩa merutĩire gũkorwo magĩcenjia kana kũrehe mogarũrũku ũtungata-inĩ ũyũ wa ũkui wa mũingĩ. Mimi niko hapa nafanya hii kazi kwa sababu ninafurahia ninapoona ya kwamba wasafiri wetu wanapata heshima, tuna kuwa nao pamoja. Ninafurahia sana kuliko wakati nilikuwa kule shuleni. Kwa hivyo nafurahia sana kuwa hapa hata kama mimi nimesoma kama mwalimu. Handũ-inĩ o hau athii arĩa marahũthĩra ngari ici nĩ marakenera motungata maya. Services ya Prestige Shuttle is actually one of the best matatu industry that I've seen in Kenya generally. Unaona hapa ukikuja wanaombea clients, wanaondoka wakienda. Hiyo sijawahi ona mahali popote hata kwa other shuttles. So this is one of the best. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngari ici cia Prestige Shuttle Stephen Muli augĩte wĩra wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ wĩra ũkoragwo ũnyararĩtwo na njĩra nene, na nĩkĩo marehete ũtungata ũyũ ĩta njĩra ĩmwe ya kũrehe mogarũrũku na wĩra ũyũ ũheo gĩtĩo na ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka. Kama huu industry ya matatu inataka watu wamesoma. Hapa tuko na watu ambao tuko na vijana na wasichana ambao wameenda college, wengine hapa wameenda university. Na sababu kazi imekuwa shida, utakuta ya kwamba wengi hapa ni watu wa university na wanaweza kukaribisha customer kwa njia inayofaa. Sekta-inĩ ĩno ya ũkui nĩ yandĩkaga wĩra andũ matanyihĩire 500,000 o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ sekta ĩno ĩrĩa ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ managĩ ma mĩthemba yothe no ĩcenjie andũ mangĩrutĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.